Nĩ aciari, andũ a bamĩrĩ na arata arutwo arĩa marehotanire ngoga cia Science Congress gĩcigo-inĩ kĩa Arizona bũrũri-inĩ wa Amerika magĩkũngũĩra na gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhotani wa ciana ciao igĩrĩ iria ciumĩte thukuru-inĩ wa Kiriko Secondary mwena wa Rare kaunti-inĩ ya Nakuru. Na nĩ ngenete nĩ Ngai makĩria nĩ kũmatwara na kũmacokia na ngakenera ũhotani wao. Furaha kubwa mno, na leo hii nahisi mimi ndio mwana Kiriko halisi. Arutwo aya arĩa nĩ Esther Mimo na Salome Njeri marehotanire ngũga ĩno macindano-inĩ marĩa mararĩ na makĩria arutwo 2000 kuma ituri ciothe cia thĩ ĩno, makiuga nĩ maragĩire na kanya ga kwĩyonera na gũthoma maũndũ maingĩ kuma kũrĩ ataaramu matiganĩte. Furaha mno kwa kuwa tulipoenda huko tulishindana na watu kutoka ulimwengu mzima na tukafanikiwa kushinda nambari ya kwanza katika United Nations Sustainable Development Goal. Ningewaambia wanafunzi wenzangu kuwa wasiangalie shule, waangalie bidii yao na waweze kutia bidii. Wajue kwa kuwa Mungu anaangalia kutoka chini na kuinua mtu. Principal wa thukuru uyu Daniel Mwariri uria urari hamwe na arutwo aya macindano-inĩ maya augĩte ũnyitanĩri wao na aciari nĩguo ũcũngĩrĩre maumĩrĩra mega thukuru-inĩ ũyũ, ũndũ ũmwe na gwĩkĩra kĩo wĩra-inĩ wao kuona na mwarimũ njorua thĩ ng'ima Peter Tambichi akorirwo akiuma thukuru-inĩ ũyũ. Ti ta maũndũ tofauti mũno na marĩa mangĩ mekagwo cukuru iria ingĩ, no maũndũ marĩa mamwe no tũkorwo na ushirikiano kuma arimũ, kuma aruti a wĩra aya angĩ, kuma ciana, tũrutaga wĩra ta kĩndũ kĩmwe, ona aciari na the other stakeholders board, na nĩyo ĩtũteithĩtie tũgakinya haha rĩu tũrĩ. Makĩria nĩ augĩte nĩ monete ũguni mũnene kumana na thukuru gũkorwo ĩhotanire ngũga ici, kuona kamĩtĩ ya TSC nĩ yamongereire namba ya arimũ arĩa mendekanaga thukuru-inĩ ũyũ na kũmanyihĩria ngarama ya kwandĩka arimũ. Before mwarimu witũ acindĩte twarĩ na arimũ 7 tu, but as we are talking now twĩna arimũ 12, nĩtuongereirwo angĩ 5 nĩ TSC. Aciari thukuru nĩ makeneire ũhotani ũyũ makĩũria aciari kũnyitanagĩra na arimũ nĩguo kũgacĩria rũhonge rwa mathomo gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ Ngai gũtwenda twĩ gatũra kanini, gatũra karamenetwo, no thaa ici Ngai nĩ akambararia, rĩu ũhotani nĩ witũ thĩ ng'ima. Nyinyi ambao muko pale mujiweke moyo, kwa maana kweli mukijiamini mutaenda mbali. Gũkĩrĩ ũguo nĩ maugĩte matiragũagũa na nĩ megũthiĩ na mbere na gwĩkĩra kĩo nĩguo kwandĩkithia ũhotani makĩria ona igerio-inĩ cia kĩbũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.